makiuga they are going to say hi to our artist. Ni makoragwo makinyitirira aini aitu. Na meiga surprise. Niko leto kejera maundu ta macio. Na ngakwira ni ngwenda namba cia andu fulani. Riu thaa ici nginya ndiro ya thimu ciao. Ndirona miji na mwena mugunda. Well, dealing a gentleman. And now, ladies and gentlemen, due to public demand in a private location, for the very first time at Gikuyu TV, yes, in a beautiful Saturday afternoon, ladies and gentlemen, the one and only show, Haha Kwa Haha, we welcome the one and only Mr. and Mrs. Muheshimiwa Millionaire. Asa, doge weta milioni tare siki 50 uragweta. Osigwete na githongo deep. Mr. and Mrs. Millionaire. Nona, wekire intonation cia G-Clef. Oh yes. Give it up. Ujuragia meko. Gai. Karibuni sana sana. Karibu sana. Na niwakiona kiria manyitete. Ati ni hindi gwathoka guku. Karibuni sana. Thank you. Yes. Tuguthoga na hau. Gai ni ndo social distance ino yokire ri. Oh yes. Ini. Otherwise Steve no thondeke mic nigetha. Gione maundu uria magiikarite. Atiriri kare ngwiraga atiriri. Nona andu dereva cia nduthi na andu acio angi mekira kinya mathuti tuka milioni nginya matihana. Oh yes. Oh yes. Anadahana yani kegwire Ngai ahumba mundu riri. Ndungimwona guku thi. Na ni wakiona ni magiuka guku. Ugo na tutikwaria undu ungi. Ladies and gentlemen. Karibu sana Mr. Muheshimiwa Millionaire. Ni ndamugeithia erore ya Gikuyu muriega. Turiega muno. Ni twakena muno ndu wa uria mutu hostire. Thank you so much. Ni njiguire kwatwika aini ni marenda kindu gia kuria. Niguo. Na haria nyuma ndauga nguhurana na jam. Na ciakwa ndigutuma na M-Pesa. Ni ngwirehe. Niguo. I support this artist. Thank you so much. Na nitumuocaga Saturdays. Niguo. Na nijendete muthuri uyu muno. Thank you. Ni aruta wira mwega. Niwe riu. Na riu gwiciria umuthi ni ni ngugura kiria gikurio umuthi wiki no yothe aini acio ana ni ngumagurira irio Muhesh na ni ngwirite wiki no ndira guthie kuria Malindi kai nake Ngai amenyaga thiko inya riu kireke ngikwire ndahuna ndoi ugaga no yo le talent ya gwikate atiriri muriu njira baba witu ni ndauga ngwirehe ni mwenyewe thank you. Asante sana. Wow. Nitiragikorwo ngimenya ona kuria Malindi already ni maritie na Farm Hall Ventures Limited. Next weekend already wamechukua ticket zao na niturathie omoete eka 5 good acres mweno cio wa Malindi town. Oh yes. Already koguo tugagikorwo twina kuria Malindi na KRM ungiona andu taya turameta Millionaire Muheshimiwa moete muguru na hau ri. Oh yes. Andu taya mathia makamba gwika uthuthuria chini ya maji niguo makamenya mugundu ucio nduri na cira wa gikuo. Oh yes. Ni andu metikirikite na mugundu wi handu haria marauga agiko ni moete mugunda ri. Who are you? Who are you not to take the mugunda in Malindi? Ni twambire gukuruga mbere ya ndarama tutinathie na the ladies first phrase. No ihinda riri ria Mrs. Muiretu Muthaka Wagwan selector. Yes. Okay, muriega eroreria Gikuyu TV. Aturega muno. Okay, njitagwo Joy niguo manjui. Yes. Nitwirolagira show ino ya Haha Kwa Haha. Thank you. Tuli fan. Thank you. Na nitwendete aini ya Gikuyu, nyimbo cia Gikuyu, ona nginya ona aini ya nini mareyukiriria. Na nikio tukite kuma support. Oh yes. Na ndingenda kumera atiriri ihinda-ini riri uguo kuhana uguo guikarite ri mundu ndagate mwihoko ni tondu Ngai ebere na maundu mothe ni makwagira na kunika kwa mwiko ri tigwa mwico wa kuruga ngima uguo ri maundu no makwagira na mawira macokererie. Thank you so much Mrs. Millionaire mwenyewe. Yani ucio kukura ukali muru ebu soma hii tathoma ha. No matter what you are going through in life. No matter what you are going through in life. Thoma. Eat fast. Eat fast. Na nio kio igwa agweta muiko ne ndomiri cirahutania. Muru yako ndani appetite. Kiria wagia kumakia muno ni ndona wa makari. A very beautiful lady akiaria Gikuyu. Nitio ndugweteire githungu. Leo umeni surprise. Tigo ria gwiraga arata kwa me murimo. Yes. Reke tuture guku thi nawe. Thank you so much. Mugikuyu nderetwo na ruga eno ya Gikuyu uguo ndingirigithia. Niguo. Tukoragia atiri koguo uyu niwe mutheka we niwe mutumia.
Mother and Mrs. Newe muthuri na nindekire mutumia wake. Wow. Thank you muno. This is a surprise kare. Hapo umenipiga 10 bila. Wow. Na wamepiga luku na luku imeweza. Aya niojua if beauty was a weapon you could be labeled armed and dangerous. Thank you so much. Kogo ihinda ni riri na nitwagicokia ngatho nituramenya muri o guku. So karibuni sana Devi. Ugiuga atia ni undu wa support ya arata aya aitu. Wabere njuge nĩ mũrata wakwa. Turutanĩtie haraihu rĩrĩa twathiaga show ndatĩraga. Yes. Marĩ erĩ ũguo. I can say thank you muno nĩ gũkiumĩra ũmũthĩ. Yatuta aini. Oh yes. Ngatho muno. Asante sana. Wow. Koguo rwĩmbo rũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ ihinda rĩngĩ nĩ ndĩrona maũndũ nĩ macenjia mwena ũyũ na nĩkĩo etagwo Kamoko. We maũndũ kwagĩra. So inyuĩ rĩa rwĩmbo rĩu na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere o wega. Twende kazi Devi. Ndacokaga thutha ndagwagwaga mwikare hau mitambo-ini na namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ yake mũrie kĩũria mũhure thigino na Ngai nĩagũkũrathima. Yes. Thank you so much Wagĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Sweet Bestos no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mũkĩrũtũrora na njĩra ya mwanya na mwakĩona gĩkĩ gĩtagwo kĩnanda kĩa mũgeto wa wero ũyũ mama itaka accordion. Sawa na tunaendelea vizuri haha kwa haha niho turi noyo tafarira na nĩ gũkũ Gwagĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kamoko aja haya damaka twende kazi. Emoire tunya naroi ngo koro arare mogemo ikinya kaironke mbe yekeri mone keru kero te mairigo kegeraga ithano na banga kero haicha motege ka haicha mote na iratu njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira agakuhana na ndaciaronge agakuhana kai ujokaga na thutha riria ndi thabari iciemu ngoria Gĩkũyũ kĩgire dereva ciombanaga nake na itire ngita tere yakwa ciombanaga na thiteringi naku kahora mũndũ hĩciemu igire atia Uli mwanake atetio ngiri ithatu na itangire amaĩ
na tondo mora etambe hondi namba cia hondi muciwe atia utare weti ongirira tu na itangire amai na tondo mora etambe hondi namba cia hondi muciwe atia utare weti ongirira tu na itangire amai nende ndaingera ndiende vimo-ini mwanjeri arua kere amonjigeira ndigete TV manjitete Aya tubu mwakeigua tubu tothiende ke ande vimo-ini kiaga kugeithirie ndoka na ndire ka iuriganirwo murata wa mwena tubu wakeigua tubu tothie mutothie wangeigua nganga nguga tubu turare ngogeithi majongio na yendu tiondo mwe na Yakinya hau kari he aterere kohangi ta computer Devi Moini he no na do the name wakiraki kuragwo in the moment of silence. Yes Devi mwathani akuhandire mbembe ndaganu wone kwa kurekia mboco. Oh yes ko mugunda uriku wa Nyanyuki kana wa Malindi kana na guku matu mugunda wothe ukigura gwa gigakima gisawa githauti kirauma na guku thiini yani na Devi by the way terado in a minute haria wanjiri thabari niguo menye we muini kuria umire ni njui maundu maku ma TPF andu monaga hitari gathabari kanini andu makuragia unajua ngaje uko na tamere tu in a nutshell uria wagiriye we dancer ugithii gwikora no promote kinya riu hau kinyete uguo niguo gwathire ini gathabari kau ndambiriirio kahora githie National Talent Academy ni project ya thirikari ya Mwai Kibaki kihetoka githie academy tugithomithio music na ngenge all over Kenya kinya hau twakiuma tugithondeka band tuinagira mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta State House since then kuma hau ninyendete mugithi ndakiambiririe ukigira na guku guo badi ino etagwo atia Nameless by Jay-Z badi ritwa badi iriko
iyo bandi yo muhiga ni muri bandi yani muri bandi na andu no magwite ni bandi twetagwo ni Sisi Band. Ni Sisi Band. No tuone ginya Facebook, utuone Twitter, utuone haria everywhere. Ni Sisi Band. Niguo. Na ni mutikaga none ni muthi haria YouTube. Urukuona mundu witagwo Kamoko. Uthio subscribe. Yes. Ukionaga video ile na tunyimbo turajikite hau kaundu fulani. Turimbo karundo we. Ni we inagete. KRM kade no hede yathiete Germany. Niki waikaga Germany? Germany ndatitwo ku ndarugamirire Kenya. Cultural festival. No, ni athiete international superstar. These are my international friends. Gwiraga wikare roko nie de kore flight mode. Thank you so much. Na ngakihoka namba iyo igicicio-ini gia TV ya mwiroreri niyo mundu angigubatara in one way or another. Ati no ende kumenya hihi training ya maundu mathaka ta maya iyo ni ngita rigi mundu wina ka event ona maundu ni megucokereria kawaida iyo ni ona kana ginya marenda skiza tunes cia nyimbo ciaku yani andu acio ni makwendaga muno by the way ni maragwitirie guku. Thank you muno. Koguo na be urona haha ni hakane haha kwa show ndio ni uhuthagira ona ngihurira theci ni ukunyita niguo no uhurira twike biashara niguo muno. Asante sana. Yes, thank you. Thank you so much. Waweru uyu. Ona wetu gagucokeria ngatho. Thank you so much. No way. Ukaha hakuina ngatho. Ukagatho-ini. Kijana fupi round. Ndona Waweru arugama ageko. Acokia uria mwihaka kijana fupi round. Tumia. Yes. Ciugo igere tumirite kumira. Mundu watumite. Gacokia ngatho muno. Ndu wa platform no munatune. Yes. Kwega. Tikoega ni watheria. With your support. Thank you. Turakena muno. Yes. Nawe wira wako. Tikindo kia mwe stress. Ta guikara ta gwikore kaga uria amenyerete gwika. Niguo. So na uka kuina ri. Yes. Ni relief. Oh yes. You stay within the environment of what you love doing. Yeah, waria githugu kaingi. Group of schools bro. Thank you. Aragia gikuyu nona riu uria kuhana. Confusion galo. Profession yaku ni kuhura marefe. Yeah. For a very long time na ni junior horagira superstars ta Devi na aini aige. Muini we haria ngigubatara. Hihi ndikio magigukinyira na njira iriku. We number hau. Yes. Ya Devi no kuginyira through that number. Facebook jitagwo Waweru uyu. Oh yes. Twitter, Instagram. Yes. YouTube Mugithi channel. Thank you so much. Na Steve, usione Waweru hivi. Ameenda majuu kupiga hizi vitu naona hapa. Yani no imagine ni JK Pilot Engineering. Wewe onyite tumete toire ta mocha inoraria mukawa no gaka nyumba. Tago talent. This is God. Thank you so much. Na nitwacokia ngatho. Wewe tugithi kuria nyama ndo kuria. Wewe uende ukunywe kiria. Ukire muno. Wachana na mwingine tafadhali. Koguo ngakiona nitukumira na rwimbo rwa Jui Yaja. Yes. Kwa hivyo producer Jui Yaja rwimbo rwa Jui Yaja ni ruo ndenda tukiumira na ruo. All right. Devi asante sana. God bless you. God bless your talent. Yes. O hamwe na Waweru uyu mumenye ni tumwendete ona Sweet Bestos aha kwa haha. Twawapenda kwa sana. Then how thutha muone the millionaire family. Oh yes. Muhutautio na $10. You can say hello. Yeah, jambo. Wiroreri ni turagicokereria na turacokereria na aini o age o haha kwa haha. Ndacothiriria ni ndirona Fudika Elikana ndani ya nyumba o hamwe na wa Jimmy. Koguo tugathiore mitambo ni turacokereria Jui Yaja. Nyonaga iria ngaririkana muthenya wa githingithia gikiuna muti witoria wehitire ndingicokera Noigwa millionaire Mrs. Millionaire mbica ciakwa murato Haya twende tana ciagikuyu cio wagwan womaya selector Eni mbica ciakwa murato gicururia mbete yakwa kiruta niguo wendo nguo ciakwa kihingira ithanduku reke nyambe ngutikirie reke nyambe ngutikirie Chene wachiko wa Sun City Shiko Kenya na waona sana Judhufu Gatogi msafi mbica ciakwa murato gicururia mbete yakwa kiruta niguo wendo nguo ciakwa kihingira ithanduku reke nyambe ngutikirie
reke nyambe gutiki igwa icoma Gikuyu TV haha kwa haha Mwago Mutheri Joy Ndeta ndoiga kumandare roi mainga angikoro ni uretwo nyina wa mamiringo tumia toria vasiti uthamaki waku eronde nyina wa mami nini waruta nguo giathirio wariarite na ni makomatika mwana nyina wa mami nini waruta nguo giathirio wariarite na ni makomatika mwana mtoto wa soko ini nyina mami oyo kwa tamba iria cia njoro ndani kare keke oniathie California munyandi wakwa uraga mathandita Musa nyina wa mami orira ndoimaga pirau amerio nĩ thĩ kana thandi marĩ na kora nyina wa mami orira ndoimaga pirau amerio nĩ thĩ na kora wapi nduru ya fundi kaelika Ijini yarekia kuyua munyandi wakwa endaga wiroka na mai ende neko ihandi thoro negekiro ngaria na mwisi akeia aya ene notya karire ona etwa sira etwere ona mwisi akeia aya ane gwathia kene notya karire ona etwa sira Inaroga manenda gut Nukaya tukyota ngaithitie sinyorita Tondu ni ui wari wako kiringiro Tondu ni ui wari wako kiringiro sinyorita Igwa icama Ngoro yake ndũire ngwendete sinyorita Nikiona kono kihituka nigwa uru Dariri kana ndiakomaga itakuonete Onawe munendo akomaga utanyonete Onawe munendo akomaga utanyonete Sinyorita Igu Kwendete sinyorita Onanya motise ndendire Nikwa otisi ake nyumba Onango kune siare mire kuja sioro Onango kune siare mi Ash Oka Oka Kiriga sana Resina sai wanyina nana siai Nakuoeranga yotura theta igogo Ndu wa gukua thana isaiarekia gukua Ukenjirĩrĩra onje wa ngoro na mwĩrĩ Iga Mũisiraeli athiĩ kwĩ Isiraeli Mwana wĩna mũrũmbũiya ndangĩrĩa kĩara-inĩ arĩ Nyita riboti ya gĩko kĩa naciai Gĩthigo ngotwena njogu na gĩtĩe Tũkĩana cia mahatha Na tũkĩrĩkanĩra atĩ thĩ no tũrĩ agendi Gĩthaya kiuga rwĩmbo rwa mbere rũrũgame Tũcakaĩre mũtiga irĩ cucĩ na cia igũi Supera nyuaga Ndĩra ndakuoniria mbica ngathĩti-inĩ Ngĩririkana rĩrĩa ndarĩ cira wakwa Thitangĩtwo ndĩ mũici ũrĩa warĩ wona iciai Ngĩheo cuba ya Smirnoff vodka Ngiuga tũnyua twakua tũkore nacio igũrũ Igua ico Irũrũrũgano nĩ rwa kĩarata Ndoimagarire kuma gwitũ kĩa ndege Itarĩ mbia na
itare mbia na ngathirĩrwo nĩ nguo o kĩrĩa ngaheo nĩ irio ciakwa ciana na gũkoma niĩ bundi ndingĩcagũra yandage niĩ nĩndokerire ta thaa 8 cia ũtukũ na ngĩtua matua ngũthiĩ karĩma ngagũa ngĩgera njĩra ya mũtitũ wa Nyahururu ngĩgera njĩra ya mũtitũ wa Nyahururu ngĩkora mũirĩtu andũ arũgamĩte kĩngeithia na gĩtĩa kĩnjĩra rũgama simama ini ndaigire guoya no ngĩkĩona ndũgame ndarora mwĩrĩ ngĩona ũyũ ti binadamu akiuga ngeithie na guoko niĩ ngĩrega akiuga ngeithie na guoko niĩ ngĩrega akĩngucia njuĩrĩ ngĩaga hinya mwĩrĩ akĩngũtha kobi niĩ bundi ngĩringĩka twathira ndagurumuka kĩnjĩra gĩũkĩre tũthiĩ ndarora mwĩrĩ ngĩona ndĩna nguo njerũ gũtia goro na gĩcui gĩa thahabu gũtia goro na gĩcui gĩa thahabu akĩnjĩra mboi ndũmĩtwo nĩ baba ngamũcarĩrie mwanake kamwĩgaĩre Mboyo kaye ya gito ira tothiete gũcera na gito kĩnjinji ĩwakoma okĩrire ũtukũ kĩhitha na nduge kweri ĩwakoma kĩhitha na nduge kweri ĩgithi Kuya indo cia karunde Imirengeti yothe narendio na nguo na kinanda Ina iratu na macuka mothe karunde Ina iratu na macuka mothe karunde na tura ya kendo Ojime Riri ndiyo yaria kwa kwĩ Ngai oe ombire thĩ na igũrũ ono ngĩkanyi motonga mũingĩ alindo itangĩenda ikaga gwakwa ndũkananyime ya kũrĩa Ngai ya kwĩhumba na gũtuga ageni na onawe koguo Ngai gwakwa ndũkanareke ngariganĩra Eke ngariganĩra Ina ũndeithie gũtaũkwo nĩwe ikanahane mwanake uza enyitĩrĩire ithandũkũ rĩaku awe gũkĩmũnina ndũkananyime ya kwĩhumba na gũtuga ageni na onawe koguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo no thĩ tũra ĩno gwati kũigua atĩ nĩgĩbage o maica anyitwo agĩkama ng'ombe yene mwanakĩo ndarĩ na kĩremba juzi nĩwocio nĩakiuga nĩ kiugo thĩna kĩbage rĩrĩa rĩkirie cukuru nĩathire thĩka mwena wa Makongo akĩanjia kwenda ngario na njungwa na rĩmwe kahĩagia mbewa-inĩ na rĩmwe nĩendagia maya imboirũ kĩũi mwathani wa ũka wĩkũ ndũyũyo marathime mavagia indo maninire tũmaica tũtwa mbaruni nĩguo arĩa mamona tatarĩ andũ nĩmamuona maka nĩanjebus
gĩtuka njoi kĩna ngobu wanyanire kĩa hinya kĩremwo gwĩtirĩrĩria wanyitire njohero kwĩgũra ngĩonoetie maitho kairĩtu torenda gũkua wanyitire njohero kwĩgũra ngĩonoetie maitho kairĩtu torenda gũkua ndekia guoko tundari nĩ nyinũke nĩ gũtukire no tukũndũ gĩtumago kinya nĩ mĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke kĩna ngobu najirie gwĩtigĩra ndũgakorwo wĩitie rĩa hĩumbaga rũaro ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ kĩnyamũ gwĩ waku ũtukũ na ũcokirio no tukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ kĩnyamũ gwĩ waku ũtukũ na ũcokirio no tukũ ndekia guoko tundari nĩ nyinũke nĩ gũtukire no tukũ ndũgĩtumago kinya nĩ mĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke 1 2 3 chamora Fudi ka Elikana wakaga kĩ tondũ nĩ fundi nĩ fundi wa gwaka asa ni fundi wa mitambo fundi wa mitambo mimi kama baba nauliza ni fundi ya kitu gani oh yes karibu sana kwa Gikuyu TV asante for the very first time right na gũkũ wakuona atĩa we chonjo kabisa ni muciĩ wa aini na eroreri ahaha kwa haha aingi na andũ othe tũtithutũkanagia nema thank you so much nĩ gũgĩkorwo ũgĩũka ũmũthĩ tũkuga nĩ gũcemia no ũrĩa mũndũ acemagia handũ nĩ tũgũgwĩta sawa mũgithi mwega Saturday nĩ gũkũ haha kwa haha gwa Gikuyu TV turamenya kwanja ũtũthagathageire maũndũ o wega nyĩmbo njerũ rũngĩ ũrarĩ video mũthenya wa ira rũretwo atĩa wendo no ta nyama wendo no ta nyama haya zote ziko YouTube nayo nyama eno bado haijawekwa bado sijaweka lakini nitaweka hivi punde very soon sawa thank you so much mundu angĩgũbatara angĩkuona atĩa nĩ turamenya wega nĩ ũgĩkoragwo ũgĩka backup ya Joyce wa mama wewe mũkĩhinya ihuha rekania biũ nĩhinyaga wega by the biũ au nĩ tũĩtianga mũrasta mũgĩkũyũ wagwan on the ihuha day koguo rĩ tũhe kũrĩa tũngĩgũkinyĩra mwĩroreri angĩgũbatara niĩ ndĩkuona mĩrango mĩingĩ mũno wona mũrango ũmwe Facebook Fudi Kaelikana thank you so much haya basi ngagĩkĩona maũndũ mechonjo thutha waku twĩna mũini ũngĩ onake no backup wa the one and only Samido etagwo wa Jimmy ako ndani twarĩ nake hĩndĩ fulani kĩnyũmba ndiũ kana no ririkane hĩndĩ Samido arũrĩtie handũ tũkĩrĩa nyama cũkĩinũka tene yani kĩndũ 4 am nĩ tũraigua yarĩ tene mũno Umuthi Steve moka o gutucemia no nĩ megũka gũtũinĩra they will come he mũndũ ũratũrĩa statistics ya so far Saturday hakwa irashika mũno mitambo-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũreka thank you so much support yanyu nginya aini othe nginya nyume na taranda mũgoka rĩ niguo we thank God and we thank you very much ni horo wa ma karibu sana wa Jimmy asante Sweet Bestos mwago David thank you marefe iko kweli ana smile full time icio ndarakaraga we kerem no agithio ni mwarimu waku wetagwo Wanjui Ben Wanjui yes ahorite makofi arauga Nico Diani na waona tena sana mwalimu Wanjui Ben ni aroge Korea Farmhold Ventures Limited twende kazi kabisa cheza kama wewe yes Ben Odhe Farmhold yaigua ndakira sawa ekende mwere thena wito na verisita nunga akuonaga ngora kainaina nanie na muonaga gwananda akuonaga ngora kainaina nanie na muonaga gwananda miliona ungemenya thena wito ũrĩa tũregera kijiji mwageria mũno na kĩo nginya tuone wĩra
wageria mono na kĩo nginya tuone wĩra. Thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa mahũthagĩra kĩraiko, no nakĩo nĩ kĩũmie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Nakĩo nĩ kĩũmie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Joy, Mrs. Millionaire, we love you so much. Sampaku Kenya. Yeni wendo ni ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro, ũndũ akayo mwĩrĩ wothe ndĩkũimagine. Wendo ni ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro, ũndũ akayo mwĩrĩ wothe ndĩkũimagine. Millionaire wautia kĩreru hutia we tohero wautia njageke mũnyeni nĩũkũimagine. Ũndũ nyawĩrĩ agambĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nakĩo kĩu ndoterĩa ndĩnayo endo no ngĩnyotora. Nĩ waigua Ann Karanja mwĩna Hana Wanja. Igua wega iwe kĩrĩa mũheaga millionaire kĩrĩa kũheaga atĩ kĩrĩa mũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩmũhe. Na ningĩenda kũimagine no agĩe na ũngĩ. Yeni ndautia kĩreru kĩhutie we ndautia njohero ndautia njageke mũnyeni nĩũkũimagine. Yeni nyawĩrĩ agambĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ, nyote ĩrĩa ndĩnayo ya wendo no ngĩnyotora. Makimaishi Batoto Bakembo. Thank you. Kenya anwa PS kũrĩa regeni. Rĩrĩa theru makaingĩra. Hallelujah. Rĩrĩa theru makaingĩra. Ngai ngwenda akoro nĩo. Rĩrĩa theru makaingĩra makĩũrania. Kaĩ wĩ gũkũ makĩũrania. Kaĩ wĩ gũkũ Ngai ngwenda akoro nĩo. Rĩrĩa theru makaingĩra makĩumbwo thũmbĩ njerũ makĩumbwo thũmbĩ njerũ. Ngai ngwenda akoro nĩo. Rĩrĩa theru makaingĩra. Hallelujah. Gĩkũyũ Bwana asifiwe sana. Mugaga mwanathie mũtare mwakinya botini, muone rũgiri rwa Kaiyaba andũ aitũ rũkĩenjwo gĩthũngũ. Tũcokere hau. Tũcokere. Mugaga mwanathie mũtare mwakinya botini, muone rũgiri rwa Kaiyaba andũ aitũ rũkĩenjwo gĩthũngũ. Ikinya nĩrĩ mwĩroreri Kogoyo Waweru officer Kiseria Yesa yũrĩa twanyuire botini no arĩ ta cai warĩ mwago, tondũ twaũnyuaga na ikombe andũ aitũ remete ikombe. Kĩgona ngemi na gĩtiro wana worire na ng'aragu ngũkwĩra no hĩndĩ egũcoka. Makombe Pilot manager mwenyewe Gĩkũyũ TV. Mwarĩ wa maitũ ikanarua embe iyairĩtĩte na gwathĩ ndũkae kũgũrwo raithi andũ aitũ ta thubua. Nĩ ngũkũria kĩũria rwĩmbo rwa magũrũ mũndũ arigagwo nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩyaka.
Wambororo noro itimo Kirinyaga Ae Emoti ugaga ngemi Ngemi siano makiria nengogereira Siano ikona gya kweaga Wambororo noro itimo Kirinyaga Ae Mboro maguru Mboro amaguru Mondo ali igago nikene ngogereira Siana ikona gya kweaga Wambororo noro itimo Kirinyaga Ae ikambera endo kengombore Mboro Kirinyaga Nwero Kirinyaga sti Wakenyaga Mboro kwina kura Kirinyaga ndo Kirinyaga ndo Kirinyaga manadati Ikambera endo kengombore Ulisikia iwapi? Ozune motugo akandaro katigane motugo tongia kuire tene Ende wandeka mwana kane Fire, fire, fire Kora kora kamorio na yeja Okane idio koro Maito itondika motare doa Odika mote angora mami Emwetaga kioni wanyone Kai wako wake Millionaire Mtu apigie mama yake makofi vizuri. Joy plus. Oi, yeningilgia wega nema itoito. Akejoga gia wega mami. Kianga wega na makai mere millionaire. Nane kio tigano. Ito ndikawe tare. Mamo. Nandika mote ngola mami. Emwetaga kioni wanyoneire Nai wako Oteana no Millionaire no Nakare no Steve no Nakare no Millionaire no Au angene tokare kiarege Leo mwana 1, 2, 3 Atere KRM Agikora we hauna ni uraigwa wapi makofi Hallelujah kanisa ya Bwana hai we wito coco wito ikaraga curo na ikuru Deroni okera emitambo-ini ara ruthia mena my auntie kaga Eldoret tetako Auntie Grace fantastic ukahanduga ta ya Ngai Wajimi uhoro waku ni mwega yani ugututiga uguo tuhangite ona computer ni hanini ni hangaga ndeke mathaa muthenya ucio ngiri mathaa tugoka mathaa memega riu tugoka tufiririkie rwimbo and courtesy of Mr and Mrs Millionaire of course ni magikorwo makiuga ona inyuiri ni murie na gaciko o kuhana uguo ni tui ni murathiaga na Samido we na Samido ri mwina undu gwitwo Devire Devi uyu Dramis twito mukoragwo mukiandamana haha kwa haha okugeria hari anyoke ngikiura niguo no ni kinguki na ni kirathira oh yes na ni tugucokeria Sweet Bestows othe ngatho no ni twagikorwo tugiku-promise tondu kwina demand utarejea hapa ona kiria eka muthuri uyu ngwira githungu kia group of schools twarege na Mr Millionaire acamia niwe mutungi umanagira haria murango-ini igwetagwo you save the best for the last muthenya ucio wakinya ri umatabũrithie niwe guku niguo David keka heka undu ungi atwira haha kwa haha not sure David ni aneo cia mekani akuhire murega wega ndokugeithania Devi aca ndukagoithie jeshi ona murega mariria magutambure ona ko ni bebe mtaani murega hau ndakena gukorwo guku na ni ngugeithia murata wakwa umwe haria Ruiru etagwo Angela ngoja ni sister ka ni be tiga kwenda gutenderithia Angela ni yageithio Angela geithika basi oh yes kamiti ya Rochaf
Sunpark Mkenya mkono wa tatu na gwifuruja nibyo aracokereria mitambo-ini kaitorekia hai nduhorere thutha ucio tabarira ingi nyingi mathaa matano ni mathi nduretekia nikende rorete tunasema kwa riu niguo tungira ingira muthenya wa mwambiririo nginya wa no twire mundu acokie thaa ya bururi thutha we rewind tuke pull up selector tika turiukaga tukira kama uanya guthie ni ukaga na ithagumia ya kiroko ndiuka turi mwiraga akaingira ndagika igire tukaingira mathaa macio tugathagumia otherwise no ginya maundu matho na mitaratara igagikorwo igifuatwo ndukariganirwo gugikorwo ukiguthuka gwa Farmhold Ventures Limited ni kambuni ya endia a migunda monekanaga Ruiru Town haria Doctors Plaza second floor na ni kugethanira na Cooperative Bank kou ugigithie ni gukora Jerry ukore Shiko ukore Martin ona kana Vincent na wagikora ukiaria ni gugikorwo ukimenyithio kwina project ya Matu ya Ruiru East o hamwe na ya Malindi andu aria marenda gugikorwo magithie Malindi next weekend Saturday no ni gugakorwo na site visit umuthe andu mathiete Matu na kundu gugitwo Ruiru East uhoro makeria araniria na Shiko kugerera 0700670220 mugunda wifata warie na Jerry bado 0700667922 tumeshukuru sana Geto MC Rosemary Kari KRM tucheza show ya muthenya wa umuthi very soon utaipata pale YouTube actually umuthi kana orucio hauha MC Rosemary Kari KRM tucheza wage kinya kuo remember to subscribe we love you gatho ni kure inywe gumonogoshi ni kure mwathani to all my producers John mtoto wa Songo Triple T thank you so much Ankaraja wa Larry sub county ni araga ithania mweno cio ona hana wanja we salute you guys thank you hare ndo mama mitambo-ini no umuthi tugire ni mwago wa kuria mugithi tiguthoma maundu maingi koguo we still have you online tukumucokere tu haha na muciri andu othe me mitambo-ini thank you and we say thank you ni undu wa inyuo othe muikaraga thi mugekira remote mahiga mugakia TV cianyu kana mugathi Facebook live ni undu wa show ino ni rahotana ni undu waku so ginya muthenya ucio ungi wa Monday ni njetago Steve Jogu kigonyo wa shosho mo Cristiano ndugata ya Ngai tari maundu maingi so God bless you God bless our country Kenya oh yes tumegerie na karuibo karia wendete muno kana karia ungenda gutumagaria nako Mr. Makombe, thank you so much. Gikuyu TV manager, we salute you. Of course. Our CEO, Bishop Jeremiah Waweru, nitukwendete. Hallelujah. Tugeithanirie Church of the Lord Christ. My international friends, how mure karai, how much tuachilie. Asante sana. Ikereria Jimmy kohanire rugano wakore anaciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ikuona aciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũmũyũ ayu Sami azana Jimmy muthece kabio milionea kamwe kambaru yondo wa mwendo wako Joy Ateo Joy rekengere istivo ninagerirwo ngero Ngai muthenya ũcio kawainĩ yako akome akipole ina theciro kayo kamwe kambaru watakuwa yondo wa mwendo wa milionea ayu Samindo azana Jimmy ate muthece kayo kamwe kambaru yondo wa mwendo wako Jeni ikwenda kwaria nawe ringi ndugatume njite maithori mwendo wakwa thiĩ na wega enenge nĩ ũrĩ ndirikana ndikwenda kwaria nawe ringi ndugatume njite maithori mwendo wakwa thiĩ na wega enenge nĩ ũrĩ ndirikana kwaheri tu